Kuringana na komishoni ya ithurano na mihaka bururi-ini ya IEBC, icigo cia ubunge 27 guothe bururi-ini nicio ing'etheirwo ni uhotekeku wa guteanirio wona cia gukinyia muigana wa andu 133 hindi ya utarani wa andu uria ukambiria utuku wa tariki 24 mweri-ini uyu, igiri ciacio iri cia kuma kaunti ya Nyeri. Gukiri uguo, atongoria ni mambiriirie kuhinyiriria andu gugetikira gucoka matura-ini niguo gutigirira icigo ici cia ubunge ni ciahingia namba no ni undu wa gukorwo ni tuthia na kuria nja tugietha warie nikio andu manyihite guku gwitu. Koguo turera andu atiriri, kanitha ituteithie kwira andu macoke guku gwitu tutarwo mweri 24 nigetha mukuru-ini itu ndigathire. Maingi itu mogaga magutarirwo Nairobi, no mbeca iria ira thondeka guku micii ta riu guku turi iratarwo kuringana na andu aria mekite mataritwe meku ukaumira niguo mugakorwo micii mutaro na inyu andu amba muthenya ucio bingaiba bado menda kukanywa ni magathie kwatarano. Ona kuri uguo mihango ino ya utarani yaya gugatungio uregani icigo-ini imwe kuria muingi wonanitie kwaga kuiganira na mutaratara wa kuheana mawira maya, makiuga ndwakinyanirio na waragania. Na sisi kama watu wa kutoka Timau tumeona ya kwamba this is outright corruption na conflict of interest, kwa sababu watu wote wale ambao wengi ambao wako hapa 90% sio watu wa Timau. Tumekubaliana hakuna mgeni atakuja kwa manyumbani kwetu kutuhesabu kama si mkaaji wa hapa. Maafitha a ugitiri ni marutite mukana muhiu makiuga aria makagaria guthararia mihango ino ni makang'ethanirwo nao. Hamwe nao watho ni urutitwo kuri ene irabu gukahinga cienderio ciao motuku maya ma utarani. Kwa vile ni program ya kiserikali, hakuna nafasi ya mtu yoyote ule kufikiria ya kwamba anaweza kutatiza mradi huu. Mihango ino ya utarani igatwarithio na mbere muthia-ini wa kiumia twerekeire tariki 24 na 25, ona gutuika ruhonge ruria rurugamiriire mihango ino KNBS rugite kwina uhotekeku wa guthie na mbere nginyagia muthia-ini wa mweri uyu. Handu-ini ha Inooro TV, ritwa riakwa ni Wangui wa Mwangi.